Kĩharo-inĩ kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo President William Ruto hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ manyitanĩire ũrugũri-inĩ wa kĩgomano kĩa mbere gĩa bũrũri kĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. This summit also comes as we begin a wider national conversation on the Kenya we intend to build beyond Vision 2030. Your contributions over the next 2 days will therefore do much more than improve universal health coverage today. Nĩ mweke thirikari ĩhũthĩrĩte gũtetera ikinya rĩa gũikia nja mũbango ũrĩa watũire wa ũrigiti wa NHIF na kũrugũria mũbango mwerũ wa SHA ũrĩa marauga nĩ ũhotete kũguna Kenya aingĩ kuma rĩrĩa warugũririo mwaka ũmwe na mĩeri 10 mĩthiru. Since the inception of the Social Health Authority, counties have cumulatively received 46 billion shillings, out of which 31.4 billion has been paid to hospitals through the Social Health Insurance Fund, SHIF. The last 4 years are extremely important for us because for the first time we have started deliberately making the first steps towards realizing a wealthier and healthier Kenya. The old system was not only inefficient, but its opacity created opportunities for people to profit from its weaknesses. We had claims for procedures that never happened, fictitious patients who did not exist, inflated bills, and many more. Makiuga nĩ kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe gĩa gĩgatiba kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Atongoria gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ manyũrũrĩtie arĩa makoretwo makĩhũra mũbango ũyũ wa ũrigiti wa SHA. Governments will change, but a Kenyan's right to health cannot change with them. We can improve what we inherit and correct what does not work. But we cannot tear down progress without an answer for what comes next. Atongoria no marahĩte kĩrĩa marauga nĩ thirikari kũhota kũhanda ũrigiti wa harĩa thĩ kũhĩtũkĩra ateithĩrĩria a ũrigiti a matũũra-inĩ arĩa matanyihĩire 100,000 kaunti-inĩ ciothe 47. More than 9 million households have been reached by our community health promoters, and over 750,000 people have been referred for treatment. Ũgaciru wa rũhonge rwa ndawa na indo ingĩ cia ũrigiti harĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ irĩ na ndawa mahinda mothe no ũndũ ũngĩ thirikari ĩrahĩte, na oho makauga nĩ mahotete gũtigĩrĩra macini cia bata nĩ ciĩkĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ makĩria. As of 30th July 2026, we have installed medical equipment valued at 9.68 billion shillings in 251 health facilities across our 44 counties. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.